Arĩrĩ bara ya kũhũrana na ngukumio ithiĩte na mbere kwanĩrĩrwo na kwamũkĩrio kona ciothe cia bũrũri. Atongoria arĩa makuruhanĩtio na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ maitĩkĩte gwĩtetera makĩgeria gũtheria rĩtwa rĩao. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ areganĩte ona atĩa gũkorwo akuruhanĩte na ciĩko cia ungumania hamwe na bamĩrĩ yake, akiuga ona kabere ka athurĩtwo ta gavana wa kaunti ya Kiambu nĩ ahotete gwĩcokanĩrĩria wega. Niĩ nĩ ndĩra welcome gũkorwo na audit na niĩ ndĩti yarĩ gũkwo audit ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio makoretwo magĩthiĩ kwa social media kuga atĩ nĩ heanĩte contracts gũkũ Kiambu atĩ cia makĩria ma mirioni atĩ 500 kũrĩ bamĩrĩ yakwa, macio nĩ maheni, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Indo icio marauga atĩ ngũrĩte kuma ndathurwo, mamenye indo icio imwe ndagũrire tene mũno na itarĩ mũthure. Waititu arakuruhania thũ ciake cia kĩũteti na njama ya kũmũthũkĩria rĩtwa, kũrĩranĩire gũcokia ciũria o ciothe ciegemainie na ũtonga wake, akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na President Uhuru Kenyatta bara-inĩ ĩyo. Ningĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe marekĩrwo social media makwa maragĩkĩrwo nĩ arĩa amwe twacindanaga nao, nayo nĩ kawaida. Ndingĩkĩaga thũ ciakwa arĩa twahotire, harĩ arĩa magakenda kũnduta gĩtĩ no mende gũkĩhaka ndoro. Atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na seneta wa Baringo Gideon Moi nĩ mayũkĩtie bara ĩno na njĩra nene, makĩenda mũtongoria wa bũrũri kwaga kũregeria kamba harĩ mũrũgamo wake harĩ ungumania. The fight against corruption is by all of us. Each and every Kenyan must stand firm, must be counted in the fight against corruption. Tunaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na vita ambavyo ameanzisha kupigana kuondoa ufisadi katika nchi yetu. We stand fully behind the president in the fight against corruption. The concern basically is the framework in which the live audit is supposed to be done. Ningependa kuhimiza Director of Public Prosecutions akitafuta ushahidi asiende mbali. Aende katika maktaba ya bunge, atapata ripoti zangu kama chairman of public accounts zinaonyesha ni gavana gani ni mwizi. Ritana rĩao arĩ rũhonge rwa igoti kũnyitanĩra bara-inĩ ĩno na gũtigĩrĩra thamaki nene iria ikoretwo ikĩbũra ikũmbĩ rĩa bũrũri mabilioni ma mbeca nĩ magetha kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Rĩrĩ ngukumio ya cukari ĩrĩkanĩte kũnyamaria makĩria ma andũ milioni 10 gũkinyia rĩu. Tunataka tuone hawa mabwenyenye wenye wamekuwa kituibia wakifungwa waende kamiti. Agatũrũ ka ũhoro arĩ wabici cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũithĩrania ũthuthuria wao igũrũ rĩa ngukumio icio na gũtwara wĩira mũkinyanĩru mbere ya igoti.